Njorua ya nyĩmbo cia Mũgithi Waithaka wa Jane nĩararĩ na mũgithi kĩrabu gĩa Quiver Lounge na araringithia rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco rũrathiaga ta ũũ: ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Ndingĩgatũra menyereire irĩkanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjĩra tũikaranage nawe. Ndĩ ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda. Ndakũnengera ngoro ĩno yakwa nowe wiki ndĩrahaga. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Sheila andĩkĩte akauga Karaiko Quiver Lounge was lit, we want you back manze.